Arume aya ana kuma itura ria Piave Njoro maracemanirie na gikuu kia hwai wa ira thutha wa kuringwo ni Ngwa, undu uria makitie muingi wa mwena uyu. Ni nyumba-ini ino yatiganirio na iria garurukite na gutuika rienderio ria njohi cia ibango kumana na Ngwa iria iroragire ana aya itigite nyumba ino na miatuka minene na nguo imwe cia ana aya ikonania ngero iria maragerirwo. Ni ndirakinyeirwo ne riboti ati andu ni maguthwo ni Ngwa me nyumba ino makinywa njohi. Na rira ndirakinyeirwo ni riboti ona ni kugwa ndiragwire ndiramakire. Ni ruheni rwa guthiri andu aya. Njohi ni ranyuagwo hau ndirarega. Njohi ni ranyuagwo no riu ndigikani kunywa maranyuaga kana kwira marayuite. Ona gutuika riri tirita ria mbere mutino wa Ngwa kuhanika itura-ini riri, wendia wa njohi cia ibango ni umenereirio ni aikari aya ta gitumi kinene kiria kirarehete ana aya hamwe. Haha ni hanyuagwo njohi na ndenda kuga kwi hindi tuoyanite tukibinga itura riri njohi. Kando na kuga uhoro wa njohi ri haha ni hari njira ya Ngwa iyo tondu orona korwo andu ati njohi maranyua no kuyua mareyuite ri nwamenya no mangira guthiro riu tuge atiriri ino ni accident. Ni undu urehete ngayukano kuri muingi wa itura riri, hamwe makiuga uyu urari mutino ta uria ungi. Nie ndina kieha thiini wa ngoro yakwa tondu orona ucio muraguthiro ni mwanake uingitie muiritu wakwa ucio ngi wi thibitari ni mutumia wa brother yakwa. Riu koguo tutige kuingiria horo wa njohi tondu orona ni iragerire na guku kware ni iracina nduthi. Afitina ne fiafe tutirauma tondu njohi onogo ni nyuagwo ri iyo ni mbura na niyo turahoya yure na niyo yarasababishire. Riu tungika ati guku family cia ana igithie na mbere gucakaya ikuũ cia endu ao, muingi ni uritie wathani wa matura kuhurana na kuhukia njohi cia ibango. Handu-ini ha Kameme TV, riakwa ni Muthoni wa Wanja.